Mũcemanio wa ataaramu a mathomo ma ngathĩ ya igũrũ ũraharĩrĩirio kaunti-inĩ ya Naikuru nĩguo kwarĩrĩria ikĩro cia mathomo makĩria rĩrĩ arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCSE marethagathaga kũingĩra yunivasĩtĩ-inĩ. Na nĩ mũcemanio-inĩ ũyũ rĩtana rĩraikirio rĩa kũgacĩrithia mathomo ma yunivasĩtĩ, mũikarĩri gĩtĩ wa yunivasĩtĩ ya MKU Professor Simon Gĩcerũ agĩtĩtĩrithia atĩ nĩ nginyagia yunivasĩtĩ cingĩheana gĩthomo kĩrĩa gĩkinyanĩirie ikĩro cia kũhotithia arutwo kũheana motungata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩguo gũkinyanĩria muoroto ũyũ, yunivasĩtĩ nĩ nginyagia cingĩtĩkĩra gũkorwo na indo iria ciothe cirabatarania kũheana mathomo kũrĩ arutwo, akĩheana ngerekano na yunivasĩtĩ ya MKU ĩrĩa ĩkĩrĩire ũritũ mũnene harĩ ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu mathomo-inĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ yunivasĩtĩ citanyĩtwo gũkorwo na mogarũrũku matiganĩte, na ũguo yunivasĩtĩ nĩ ciũrĩtio kwĩharĩrĩria na njĩra njega kwamũkĩra arutwo arĩa marathomithio mũtaratara-inĩ mwerũ wa CBC. Hamwe na ũguo, ataaramu aya nĩ magathĩrĩirie thirikari nĩ kũgathĩka mĩtaratara mbaranginyo ya gũtigĩrĩra yunivasĩtĩ nĩ ciathũrimwo ũrĩa ciraheana mathomo macio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.